Kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia arutwo kũhithũkĩra arutani na aruti a wĩra mathukuru-inĩ, amwe magatigwo na nguraro na angĩ gũkua, na kũingĩha gwa ciĩko cia arutwo gũcina mathukuru, ndereti ya kana kĩboko nĩ kĩbatiĩ gũcokio mathukuru-inĩ nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria na aciari amwe. Indiscipline yaingĩra mathukuru-inĩ maitũ na twa permit indiscipline itonye, gĩthomo nĩ gĩgũthũka, na ithuĩ tũngĩenda you spare the rod, you spoil the child. Rekei tutirauga atĩ mwarimũ nyingĩ akĩhũrane tarĩ kũragana, no discipline levels harĩ ũrĩa cigagwo thukuru, na no kũhoteke kũgĩa na iboko na discipline at the same time. Mwarimũ akoragwo mũciari mbere, kĩboko kĩeheretio nĩ tondũ nĩ kĩahũthĩkaga ũru mũno mĩaka ĩrarĩ ho mbere ya gatiba, gĩkĩeherio na arimũ tondũ no aciari a ciana icio ciracina mathukuru, icio ciratheca arimũ tũhiũ, gũtirĩ mũciari ũngĩgũtha mwana wake amũrage, gũtirĩ mũciari ũngĩhũthĩra kĩboko kuna mwana, no ahũthĩrire kĩboko gũthondeka mwana. Mũmbunge wa Murang'a Sabina Chege augĩte he bata mĩtaratara ĩthondekwo ya ũrĩa mĩtugo ya ciana ĩkũrũngwo. Kĩboko ti kĩũru, ona Biblia nĩ twĩrĩte spare the rod and spoil the child. Ũrĩa gwĩka nĩ atĩ kĩboko kĩngĩcokio nĩ ũrĩhũranaga, okorwo nĩ head teacher ũcio nĩwe ũgũtigĩrwo ũhoro wa discipline ciana, ũtigakorwo atĩ no mũndũ wothe ũngĩkĩhũra mwana, koguo no nginya ona gĩgĩkorwo nĩ gĩgũcokio ũkorwo na mũtaratara mwega, mũndũ ũrĩa ũkũhũrwo nĩ ũkũhũrana na ĩkũhũrana atĩa, tondũ harĩa tũkinyĩte turonire ciana citũ arimũ maikara nacio mĩeri 9 tukaheo mĩeri 3 tugaikara nacio, no rĩrĩa tũrahirwo mĩeri 9 tuikare na ciana, aingĩ maracokire manyuĩte bangi, amwe maracoka mena ciana kana mohete nda. Aciari morĩtio kũnyitanĩra na arutani harĩ kũrũnga mĩtugo ya ciana. Mwana ũrĩa weka waganu rĩ akaingatwo agacoka na mũciĩ, kũrĩ gũtuĩka ciana ikũhũrwo rĩu irĩhũragwo atĩ tondũ woguo mathukuru mararehe maracinwo na mĩgomo teyo ĩragomwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.